Thengio muno makiria haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya ro ndomwe na nja wa bururi gakioka na uragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu nitwagiuka ni undu wa mohoro maria twikuhaririria hwaini uyu ritwa riakwa ni Mwiruri John Monake mutauri tu na njira ya ciiko ni Susan Kibe ni mahane tariki 2 mweri wa kana mwaka wa 2019 tukaheoka ati no watidia thayo hamwe na mana tukuhaririria hwaini wa umuthi ni ati kadi njeru ya huduma namba ni kuhuthia wa mukiri wa motungata mutongoria wa bururi kuga Governor wa Samburu Moses Kasaine guthitangwo gikuranio na ngukumio na Odinga gukorwo akimenereria wendekithia wa Ndindi Nyoro wakuga ati mahinya mamwe makorwo makieherio wabici-ini ya mutongoria wa thitango cia muingi DPP matoro wabici-ini ya kurwa na ungumania ya EACC uhaguku wa ugitiri guthie na mbere kuonekana thiini wa kaunti ya Pokot ya ithwiro ndomwe nake Wambui waga Kibe ni atuhaririirie ciĩgie wonjoria na hono tugokorwo tukinyitanira mundu gwitwo Ken Maina agitorohera mohoro megi mathako koguo ndukae guthie kuraya njitago Wanjiru wa Mora itikira kunyitanira hamwe na ithui haria hothe ungikorwo ri ni ikereka ria mbere niguo tuthie na mbere na kumenyithia mohoro maria tukuhaririirie tukiambiriria ni ati huthiri wa kadi njeru ya huduma namba ni gutigirira ati thirikari ni yahota kwariria mitaratara iria mikinyaniru ya gutungata muingi ni yahuthia motungata megeramenye na ucenjania wa mbeca na ni yanyihia ciiko cia ungumania riria muingi uramukira motungata kuma kuri wabici cia thirikari maya no mamwe mama wega maria mutongoria wa bururi akorirwo agitariria na maria mekurehwo ni muingi gukorwo ukiyandikithia na kwigwatira kadi ya eno ya huduma namba kugerera wiyandikithia uria akorirwo akiruguria muthenya wa umuthi kama wanya guthie ni aratutariria maingi megie kadi ino thutha wa mĩhang'o yothe ĩrĩa ĩrendekithĩte nĩguo kũhĩmbĩria wambĩrĩria wa wendekithia wa mũingĩ werũ kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu nĩyo National Identity Management System kana NIMS na kũheo huduma namba gũthengio ũtungata ũyũ nĩ ũkorirwo ũkĩrugũrio ũmũthĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akiaria thutha wa kũrugũria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Masi kaunti-inĩ ya Machakos mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akĩũria Akenya othe makorwo makĩiyũkia mweke ũyũ nĩgũkorwo makĩyandĩkithia kũgerera njĩra ĩno ya kĩrĩu. Hii shughuli ni muhimu na sio muhimu kwa serikali, ni muhimu kwa maisha yako wewe kama Mkenya pahali popote ulipo. Makiria maugo ni akorirwo akiagithia kene uhoro wa ati wiyandikithia uyu wa njira cia kiriu ni ukorwo ukiingira uhoro wa mundu kiumbe ni privacy undu uria ugire ati ni urarumbuyo ni mutaratara wa watho na uria utanyite ukorwo ugitemanio thiini wa giikaro kia bunge. Currently, a bill is being drafted to address these concerns, and once passed by Parliament, the law will give you the right to obtain a copy of the particulars of your personal data in the National Integrated Identity Management System database, restrict data sharing, and ensure security of the data against unauthorized access. Akiheana muhiano wa mamwe ma mawega ma wiyandikithia wa mutaratara uyu mutongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akiuga mutaratara uyu nĩ ũkorwo ũgĩteithĩrĩria harĩ mbara ya ungumania muno thĩinĩ wa honge cia gĩthirikari. The Huduma number will reduce delays and corruption in the delivery of services such as cash transfer for elderly persons and vulnerable children, issuance of passports and border crossing. Witangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kuma kũrĩ honge ici cia thirikari muno harĩ aruti a wĩra ũhũthia wa ũheani wa motungata harĩ mũingĩ honge-inĩ cia gĩthirikari ũndũ ũmwe na honge cia andũ kĩũmbe bũrũri-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Mũgathe Kenyatta augire nĩ megũkorwo makĩhũthio thĩinĩ wa wĩyandĩkithia wa mũtaratara ũyũ wa NIMS. Registration is vital for national planning. As Governor Ngilu has said, we need accurate, comprehensive and up-to-date records to address issues such as the diseases and injuries that are causing premature deaths, monitoring progress towards our development goals, including the Sustainable Development Goals, and to ensure
that no one is left behind through better targeting of our social safety net programs. An integrated database is critical in this regard. Kugina kuwa kiaria ri kaunti-ini ya Mombasa, mutongoria wa mung'ethaniro bũrũri-inĩ nĩ Raila Odinga nĩ akorirwo agĩtũgĩria na njĩra nene mũtaratara ũyũ na ũrĩa augire ona nĩ mũcerere gwoka nĩ ũrugũria waguo. Makĩria ma ũguo nĩ akorirwo akĩng'ethera na njĩra nene arĩa makoretwo makĩregana na wambĩrĩrio wa mũtaratara ũyũ na arĩa nginyagia marandĩkithirie cira mbere ya igoti nĩguo gũkorwo magĩkĩra gatithio harĩ ũrugũria waguo. Mĩario ta ĩno noyo yuma na atongoria angĩ bũrũri-inĩ, Kalonzo Musyoka na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper na ũrĩa ũgũtongoragia mĩhang'o ĩno thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ANC nĩ Musalia Mudavadi na ũrĩa nake uma na itemi ota rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado. Mũtaratara ũyũ ũtanyĩte gũkorwo ũgĩtũnganio kwa ihinda rĩa mĩthenya 45 guothe bũrũri-inĩ thutha wa igeria rĩaguo harĩ kaunti 15 bũrũri-inĩ na hau kabere kuonania ũhotekeku waguo harĩ Akenya. Ona kuri ũguo ta ũrĩa igoti rĩrathĩrĩire mũthenya wa ira, mũtaratara ũyũ ndwagĩrĩire gũkorwo ũrĩ wa kĩa hinya harĩ Akenya. Thutha wa mũtaratara ũyũ gũkorwo ũkĩrugũrio mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu maitho mothe marĩ harĩ mĩthenya ĩno 45 nĩguo kuona kana Akenya nĩ megũkorwo makĩhĩmbĩria makinya maya ma thirikari ma kũiyũkia na gũkorwo magĩkinyũkia ikinya rĩa gũkorwo makĩyandĩkithia. Gikuyu TV hwaĩ-inĩ, Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ. Nĩ thengio mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyagũthiĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ amenereire rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro rĩgiĩ kũnyihia mahinya ma mũtongoria wa thitango cia mũingĩ megemainie na gũtongoria macira megiĩ ungumania. Odinga ũrĩa warĩtie arĩ mwena wa gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya kũrugũria wĩyandĩkithia wa kwĩgwatĩra kandi ya Huduma Namba nĩ augĩte wendekithia wa Nyoro ndũrĩ na mũthingi, kuria ningĩ atetetie wĩigĩrĩrĩki wa Nyoro ndeto-inĩ ĩgiĩ wĩra ũrĩa ahetwo nĩ mũingĩ. Wendekithia ũyũ Nyoro arenda hinya wĩgiĩ ũthuthuria ũnengerwo kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania EACC ũndũ ũmwe na mahinya megiĩ gũteanĩrio kwa macira. Mwingine anafanya kazi ya bure mbunge, atanakwenda kuleta sheria, kubadilisha sheria, kupunguza uwezo ya wale ambao wamepewa jukumu ya kupigana na ufisadi. Huyo mbunge akili yake ni timamu? Hiyo akili yake ni timamu kweli? Semeshuka ni wenda azimu huyo. Wakati wako ndani ya vita dhidi ya ufisadi, wewe unaona ati wewe sasa upunguze nguvu ya DPP, punguze nguvu ya DCI, uweke umpige pingu ila sifanye kazi yake. Hakuna mtu ambaye ameshtakiwa, bado uchunguzi unaendelea. Kama uchunguzi unaendelea na wewe umeanza kulia, hii uchunguzi unalenga mimi, nalenga wewe wapi? Hakuna mtu ametaja jina yako. Kama unajua wewe ni mmoja ambaye ameiba, ingia kule mara moja. Ukiona jirani ananyolewa, nataka wewe ufanye nini? Tia maji, la sivyo utakuja kunyolewa bila maji. Governor wa Samburu Moses Kasaine Leonard Kulal nĩ akinyĩtio igoti-inĩ na thitango ya kũhũthĩra wabici ũru kwĩgwatĩra indo mũgarũ na watho ũndũ ũmwe na gũkorwo arĩ na matanya ma kwĩguna na indo cia mũingĩ arĩ wĩra-inĩ. Leonard Kulal aikirio ngono mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko arĩ mũciĩ gwake kũrĩa marakuruhanio na ciĩko cia ungumania marĩ na aruna ake angĩ arĩa nĩ hamwe na mũnini wake torĩa mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Njode wa Kũng'ũ aratũtarĩria. Mathaa-inĩ ma gĩtua mĩandarua gavana wa kaunti namba 025 nĩyo ya Samburu aroka kũhakwo moko nĩ maabithaa a gũtuĩria ungumania. Moses Kasaine akoretwo agĩcukĩrwo gũkorwo ungumanĩtie ciringi mirioni 84.7 marĩ hamwe na atongoria angĩ a kaunti ĩyo. Currently being processed this morning for purposes of being arraigned in court. The commission hereby further directs that the following suspects who are to be charged with the governor to present themselves at Integrity Center with immediate effect. These are Julius Lawrence Leset. This is the Deputy Governor, County Government of Samburu.
Stephen Siringa Letinina, the County Secretary, Daniel Nakuo Lenol Kurina, Chief Officer Finance, Joseph Naamo Lenasalia, this is a former Chief Officer Environment and Natural Resources. Thutha wa thuthuria nĩ kũrĩkanĩte atĩ gavana ũyũ akoretwo marĩ na thiriti ya wonjoria na kambuni ya wendia wa maguta ya Orex kuma mwaka-inĩ wa 2013, na gavana ũyũ erwo atarĩrie igũrũ rĩgiĩ wonjoria ũyũ nĩ akoretwo akĩrega kaimana. Rĩu kũringana na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Moses nĩ egũthitangwo na mahĩtia ma kũhũthĩra wabici na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro na ho gũtabania thũgũrĩ ya Google. The Commission is progressing investigations into other allegations of corruption in Samburu County, and once they are completed, inquiry files will be submitted to the DPP as required in law. Rĩu wabici ya ũthuthuria nĩ yugĩte nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũiyũkia kĩgĩna gĩkĩ hamwe na indo iria ngĩcirĩkĩtie kũu ngumanio. As we speak, we have commenced recovery proceedings and we have preserved assets touching on this county to the tune of 300 million Kenya shillings. That is all we want to say for now, and we will keep you informed of further development. Ciumia igĩrĩ hĩtũku gavana ũyũ nĩ erĩga kũhũrwo na tatha nĩ athuri a Samburu, makiuga nĩ kũmũthahũra thutha wa gavana wa gũkorwo akuithĩtio mĩgogo ĩtarĩ yake. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ Television, njĩtĩkaga Jode wa Kũng'ũ. Thengio Jode wa Kũng'ũ nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũthiĩte na mbere kũhagũka na gĩkĩro kĩnene mũhaka-inĩ wa kaunti ya Pokot ya ithũĩro ũndũ ũmwe na Turkana, ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ aici a mahiũ. Atongoria kuma mwena ũyũ nĩ morĩtie thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka nĩguo kũhe kanya arimũ kuhe arutwo mathomo. Makiaria atongoria aya nĩ maugĩte mathomo muhaka-inĩ ũyũ nĩ makoretwo mathararĩte kuona atĩ nginyagia maabitha anene thirikari-inĩ arĩa marũgamĩrĩire gĩthomo matikoretwo makĩhota gũthiĩ kũgenera thukuru iria irĩ muhaka-inĩ ũyũ. Wanashughulika na maneno ya usalama, waweke usalama ya kutosha kwa mipaka ya Pokot na Turkana, ili wale watu wanakaa mahali pale, wazazi, wanafunzi wapate haki yao ya elimu. Our schools enrollment has gone down, completely gone down, because there's no food, and the food is a factor for any human being. Tulete chakula ya kutosha, tulete pia kwa wazazi, kwa maskuli, tulete pia chakula ya kutosha kwa mashule ili kupunguza maneno ya school fees. Nema Wanjiru wa Mora ũgitĩri nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩgacĩrithio na njĩra nene mwena ũyũ gũtigĩra atĩ mũingĩ nĩ wagĩkorwo gĩikara na thayũ, tondũ makoretwo magĩikara makĩrĩ na guoya mũnene mũno makĩria. Nĩguo na mbara ici nĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩria nginyagia njũragano, tũkĩhokia atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhota kũgomania gukorwo ikigacirithia ugitiri mwena ucio. Kwa ihinda rĩrĩ mwiroreri tukaba gũikĩria oro hanini, no ririkane atĩ no thiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ithiko itikira gĩbũgũ 721 89 gĩbũgũ 311 ng'enda-inĩ cia kĩrĩu Facebook nĩ Gĩkũyũ Television na thĩinĩ wa Twitter nĩ TV_Gĩkũyũ. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũcokereria ica ikuhĩ.